Heshima hana akiri. Tukoro tukiaraniria muno makiria ciigie budget na ni budget ira kuriyo kihituke muthenya wa ira. Turonire gwataniro ya Azimio maumururuka thiini wa bunge na muringa matikwenda kunyita itemi ona atia thiini wa budget iyo. Ningi ndathoma handu hangi ndaigua atiriri disciplinary action ni irambiriria ni tondu wa andu ari othe marathire mugaru na kiama. Okay, macio ne mamwe ma maria atugukorwo tugikehutia na muno makiria tukirora ni marateithikire muno makiria kana mararorirwo na njira nene thiini wa budget na ni maya marateire thiini wa budget ino ya mbere ya Kenya Kwanza kana ya thirikari ya William Ruto. Tuli na mheshimiwa Njuguna Kawajiko kuma mwana wa Kiamba niwe gwiraga niwe wambiririe UDA, niwe mheshimiwa wa mbere wa UDA na twina wakiri Rifathi wa gicuke wa Rifathi na ni general organizing secretary thiini wa na Kenya na no wakiri na no muteti taitu icio ciothe ni ciake tugukorwo tugikiaraniria nao iguru rigie maria maragethie na mbere thiini wa bururi witu na tuthiete atia. No mbere yo reke nyambe ngunengereria mbeca nigukwiriire thendi na muhotani witu wa mbere ni kwitukira 570 31 hihi no aretwo Lydia wa Seke ni wa Seke Murang'a ni wa Seke namba yake rigite na 822. Lydia wa Seke niwe muhotani witu wa ikirekariri ria mbere namba yake ya mbere na kifungo kia 715 irikireirie na 822 niwe muhotani witu wa ikirekariri wa ciringi 300. Tucokererie na nigukorwo gioka na muhotani ugikigera thaa 2 cia rucini uguo matithirite kana mbeca itithirite thie na mbere na kugeria munyaka waku tuingire thiini wa ndereti na nigetha tukorwo tukiaranirie nginya nawe kwitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya, ndumiriri nini ni igire mwenyanya igire kana kwitukira kule thiini wa Facebook yakwa Maina Kihumo ngwiraga kwaraniria ni kwega ni kwendana no tigo gitua cira nyambire munyite ugeni. Asante. Na mheshimiwa Kawajiko nyambe ngunengereria mwaro na nigetha utwire Kiamba na bururi kwana atia. Kiamba na bururi timoru nyambe jarie cia Kiamba tujuga acio ni andu ciakwa nio matumire nyone parliament na mionagira view sasa ngamionera kuria kungi ngombeya andu a Kiamba makijeke tugutware kanyumba kauga iciriro ndimere ni ngatho na ndimacokagiria ngatho muno ira ndirari nao kundu gwitagwo Gatono tukigeria gwaka public primary school ya mbere itura-ini riu turageria gwaka modern school tujuga thina wa kwa muingi na ndakwirite hindi wengi ni kwaga migunda so as a reader wajie mundu ne ndagwiciria riu turorete thiini wa future na population no irongerereka thukuru ra twakaga mitaranda tutingihota thie na migunda ya gwaka tungiaka mitaranda ni twaga kindu twitaga space ona ciana guthakira andu acio na mugunda matire ni kugura turagura no itura riu ritikoretwo rina public primary school ciana cia kuona mwana wa PP1 athia kilomita 5 kundu gwitagwo Gatatha primary kana ya Jenga Karume kuna ndirari kuu kuhingura cukuru nigetha twanjie kumateithia gicagi na tucokereria ciana nigetha at least to make sure ciana ni irathoma na ona the weekend ona before hindi ni turahingura mabarabara na mabarabara turaka na Kela turari kuria kawaida wiki ino ni turari kuria Banana ni turari kuria kundu gwitagwo Rwaka kunjokeria andu othe a Kiamba ngatho muno na ndimere ni ngatho ni tondu wa kuhe mweke gutuika mubunge wao na no turaking'ang'ana na gibarua na ngwiciria no marona no ndirang'ang'ana fararia watindaga ukinjira ya gacie yako no irakwo ithiete biu ni kiritwo rami kuwira ucio ni turang'ang'ana naguo na ni turageria gwikora wothe tungihota nigetha tutigirire at least ni twahota kuma mathira kiria kinini tungiona kuma national government tumarehere matura ile mere ni ngatho muno ino thukuru muraka mugo kata gorofa cigana turaka our modern ni ati turenda gwaka irathi 5 twacoka tukambata gorofa nari 5 na iguru handu at least kandu aramenya atiri kana gorofa 3 sorry na iguru nigetha at least tukorwo twina kindu irathi 15 nigetha ruici ciothe cia thiri tukahota guthie tumomoreteire neutral space ndio tutari taru turakirwo nyumba na ndigeretie turetha nginya mugunda wa gwakirwo nyumba ni thirikari ni njagire tondu gwitu ni 50 by 100 majority ingi ni 50 by 100 no migunda ria minene yathire na a few people no ruathiururuka constituency mugunda wa thirikari ukirutiro wira ni thirikari ona haria ndirenda gwaka TVET ndiratigitie ika 3 na nuthu na nicio ndirahoire nginya ti wakorare wa county ko twina thina wa migunda so koguo uria turenda gwika ni kwamba ku make sure ni twa consolidate
thukuru wega ni twanjia gucibanga na nigetha ru space ile yothe ngitigara na kana ni gwaka TVET tukaranĩria na thukuru kana ni kindu kingi thirikari irenda gwaka kigi education tukaranĩria na thukuru igatuhe ka space twaka kiria turenda gwaka tondu nĩ nĩ ũndũ wa population ore yathii kiongererekaga no nginya na ithu tuthi tugibangaga tondu na population ya irathi urathi wakora kirathi kimwe kina ciana igana rimwe so koguo ni turenda nginya ku expand irathi nigetha arimu aya urona thirikari ikiuga ni kuongerera tare randikire na riga ni kuongerera another 20,000 teachers nigetha magiuka population ito tukorwo twina irathi enough ati ciana between 40 students mathiete muno to 50 mwarimu mwe nekota concentrate na ciana icio no tukorwo tuthondekete infrastructure iria yagirire to tungiaga infrastructure ona to push mwarimu ati ciana kuritia ni tirathoma ndari wira angihota kuruta munene so turaiga twambe turute party yakwa thondeke infrastructure in terms ya mathukuru kuria kurahota gwikika do innovations ni twajitie gwika mar innovations kuria turenda gwika modernization ya thukuru ta kundu kuria tukibathi primary twenda guthie Mwea primary school no tuthie tuthondekete irathi in a modern way na tuongerere capacity ya irathi nigetha at least ciana citu ihote kugia na kundu gwa guthomera na ikoragwo spacious nigetha no mwana ono kimusukuma athome ni araigwa ka environment kare umuhete nikega thank you no kama no makiria wakiri na niä bwana Kameme ndakena muno nä gå korwo twä na inyuä hana må hecimiwa nä njå nä tå gå kä arangä no mbere nä ngå kå he rå tha nä getha ndå mä rä ria kå mä rä ria må rata wakwa gwä two Wakimu tå mwä taga Peter Mburu Wakimu kwao nä harä a Kenyatta Road nä mararuzire ithe na nä må rata wakwa må no twathomanaga kuma standard 1 ndikimomiririe ndikimera kutigwo ni muciari ni undu muritu no andu meyumiririe tondu ni iyo no njira njoke gukinyirie ngeithi cia murata wakwa ugwitwo Reverend Kago ni presbyter wa KAG kana amagumu ni muhunjia mwega ona ni njiraga guthikiriria mahunjio make na ngeigua kigweta maundu akitara andu uhoro wa shakahora akamera mavoid uhoro wa shakahora na ngiona shakahora ritwa riu ni riracenjia tondu atuika ni uhoro wa ni ritwa rirahana tari gukua ni ngaragu shakahoro gekade njoke muico ngutumire ngeithi kuma rugamiriria kindu gitwo memory hardware ni for example ya andu aria maretereire budget muno matongoretio ni mutumia gwitwo Margaret wa Njugu ni muhiano wa aria mareka biashara thini wa bururi wa Kenya na kugo maraikarite ira mathikiriirie budget uria iguthomwo nigetha maigue uria megutwika ikumahutia either positive kana negative na ngiuga Kawanjiko ne ngigua ni ukiruta wira mwega kuria uthio na mbere na kurutira andu akiamba wira asante thank you ni wega muno makiria ni mathaa manini tu thutha wa budget ya bururi gukorwo yathomwo na ngwambiririe nawe wakiri uronire ihana atia na kumuruka kwa mwena wa Azimio hindi ya budget irathomagwo urona tari nikio ni bice hana atia bwana Kihumo well nego korwo hau ri no ni ngwenda kwamba kuririkania a Kenya ati ino tiyo budget ya mbere na njokerie Professor Ndung'u ngatho ni ararugamire ihinda inene muno tondu ndiramwiroreire na kurugama mathaa mau mothe ni kuonania ina stamina ya kuruta wira to ni ngurikana tene he muheshimiwa wari muru etagwo James Gicuru ni atigire gatagati kirugamio ni anoga gugitwika no ndamenyeire ndingithomwo ni mundu ungi tondu assistant minister akirio hau ndio nditeithanagio niwe wiki atia iria akikora njega muno ni ya muheshimiwa Kibaki na icio ni twacithikagiriria wega no oneno ya ira budget ni wega kuga na guthereria andu budget ti mbeca bwana Kihumo budget ni kwigere ndu wahota kuigwa budget ni rathomirwo we expect you move kwina mbeca igwika ate budget ni thirikari kwigereria maundu maria igwika mwaka uyu wa finance na kuria ikuruta mbeca na maundu maria igwika nigetha ikorwo ikige kwigereria koguo ni ndiramithikiriria muno na ndiraigua ni kwi maundu kuria thirikari on top ya kuria thirikari irutaga mbeca ni iragereire kindu gigwitwo ta housing levy maundu NHIF NSSF ikongererwo na gwiciria ni ndirona gukirwo kwina negative na kuria andu marahutirio na njira eno neno engi no nwega kuga budget ndingikuhutia ati Kihumo
gutire yakorwo budget ti njega kwi mundu wo to no rutirwo no wehererio karevi kanini no mwe no kuringo reka ate ni kuringo raringo koguo reke tuge budget yo ni irathomirwo na mawoni makwa ni ati kuri andu maroime mururukire na marakiuga matirameigua ndinamenya kihumo muno gia kuga ati matikumeigua to no ndakiigua ukigwetwo horo wa finance bill ino ekuo no eratumia me tondu budget yo ni ra factor in kindu gigwitwo finance bill ino ekuo ta housing revenue kuna rari kiria na tondu one mareganite nayo na gwituika ndina hitukio na njira njega to no kuririkana ni muheshimiwa ugwitwo bwana Ruto ni athire kuingirira kwira ajumbe ati mundu uri utekumikiria kura ni agweterera kuona na wiritwo ni mutongoria ati ni akurorete uguo one mwana uri gwikia kura gwiciria ni akuima wiyathi na budget ona finance bill ikihitukio ni ironania ndina hitukio na njira njega tondu ona atwikire andu mamurikwo na ni kwiragwo secret ballot ni njega muno makiria no kwiragwo kawaji kurugama ugawe mwena uri nigetha tikiga ndia hope kurari mundu state house agitik wewe kirogwo riu nigetha gwikete koguo ndinona mahitia ma biro to no expression ya andu kuma ni kuonania matina iganira nayo tondu ona muhitukirie wayo ni ndunakorwo ukimenderera na ndunakorwo na njira iria njega reke njuge acio ni maronanirio guo na ona gutwika gutire na effect to budget no guthi na mbe no tukubireka taru ni mari na concern ya 3% ya house levy to gukugaga na thutha wa concern yo thirikari iragwithia to 1.5 titamara thikiririo well gwicirio horo wa ajumbe acio matuigaga 1% ati budget ati egoithio muigaga yeherio koguo kumigwithia bwana kihumo thirikari ni trika na mheshimiwa no atwire tondu uthimagirwo githimo kia iguru kamba gekirwo iguru ati ni 3% no muoroto wao ni mekire 1% riu koguo magagikate magakuhingisha reke njuge uhoro wa housing levy niguo uratum kwaja niguo wejete urehete kenji muti tondu ndinona hena kumabangirio kega uhoro wa housing levy ni ukurikana bwana kihumo reke njugu twaragia uhoro wa ma thirikari ino tutige kuonaga tari hindi irokire ina honge concern ciothe nginya cia housing ni ukuona kwina kindu gitwo National Housing Corporation cithiaga ikeherio honge icio cia thirikari tondu hihi he handu andu marehithirwo uka introduce kaundu kagiga gwika ate akeheri-ini gakaneo kamite tai no menyo kamite uhoro wa housing gwiciria reke tuge uhoro wa housing Kenya ti mugeni na andu aria mandated legally ni andu metagwo National Housing Corporation na kumeingiria ati tuike ni aikirio budget-ini itari hiu na kuhe ndoiga ni kurugu ehie biu tondu na kamubango kau ga gutwika ati andu ni megwakirwo nyumba bwana mheshimiwa ndaigua kiugo horo wa kindu gigwitwo tiri tari uhoro wa tiri kuga ni gwaka nyumba bwana kihumo no nyambire ngurie taito namba ya hari urakari na map sheet namba ya hari uraka iha ku kamubangirio kau tikega na gwiciria ni turona ta karatengerio muno horo wa wigi housing issue mheshimiwa tuyuka o budget ini no ndarora tetika twambe turore thiini wa ngatheti-ini ya People Daily katuni ke hau Pauline Jono unyonie thiini wa mitambo na nigetha njigue tukiwe moni ma mheshimiwa nigetha ona tucoke twariririe horo wigie ndeto iria cikireirwo yani karatathi kana namba 10 ngatheti ino ya People Daily mheshimiwa ona mbere ya twikireirwo ni rona uria maroria hau uguo maroria ati ni cigana ciko iyo ni cigana ndie kana ni ndikarikitie ni tungienda muno gwakigutwikirirwo haha no ndu uria wajikwa roria atiriri ati how much will be spent well ni cigana ikuthika wega na gacoka koria how much will be wasted ni cigana iguthukangio na ni how much will end up in my briefcase uguo niguo wajikwa roria na ino ni concern gwiciria valid izo turona wajiku's budget Kenya shilling 0 no ino ya thirikari yake na hena indo njega ya ati wajiku budget yothe ya thirikari ni ya Wanjiku iko budget ya Wanjiku ndire yakora budget ya thirikari tondu thirikari iheago legitimacy
niwe the moment you go and vote this country belongs to all of us when you walk around with the owner stakeholder shareholder uria munene muno wa bururi wa Kenya na nikio wira gwa after every 5 years tuthio gatwire we urenda agutongorie nitwaiguithania. Number 2, budget yothe thondekagwo irathondekwo ni tondu ya Wanjiku. I think the biggest now challenge area twinayo as Kenya Kwanza government na gwiciria that's where the concern of everybody is tondu ni tuonete bururi uyu even the last regime nirathikagiririo akora president yakiuga we are losing 2 billion every single day. So if you calculate 2 billion per day you multiply by 30 days you're talking about 60 billion which is a lot of money. So the only challenge now that we face the Kenya Kwanza government kana thirikari itu na haria president na nirumite Kenya raiga the back stops with him ni tondu araigire ndegwetikira wastage na ndegwetikira corruption ati andu mataxo tondu megwilego igoti no mbeca icio ciothe ituike ati tinathie guteithia Wanjiku. So that is one thing koguo twambe to make sure ni twahota go finance our bururi witu tondu the biggest responsibility ni ithu twina ugira budget iyo na the current expenditure. If you look at the budget itself maundu maria mongererekeire after the 2010 constitution they are so enormous. Ugakora taru ni turabangire almost 25 billion itarari ho cia JSS tondu twadaptire kuoya a new what you call a new system ya githomo 680 billion nisho mbeca irathire purely to finance the education whether uhoro wa human resource ya bururi witu 680 billion not of 3.6 trillion billion magana matandatu maite cia githomo peke yake irahutia help ikahutia TVET ikahutia universities ikahutia primary ikahutia uhoro wa feeding program icio ni mbeca iria ciothe iratwarirwo thini wa public githohoro wa githomo koguo karora kana maundu maria maingi budget iria bangite nikio wire mwaraugire with this budget mbeca iria matwara tu peke yake into infrastructure it's about 600 billion but the rest of the money ni maingi ni uhoro wa recurrent expenditure uhoro wa counties uhoro wa trade export processing zone aggregation centers nyamuira nyingi probably gututeithia ona create mawira. So that was the essence of the whole budget koguo no ngiono oria it was the longest actually tugura twikire professor athomire mathaa matatu na nuthu ma budget iyo ira muthenya wa ira akiria ku explain kuria tugwikira loopholes kuria tukuhinga marima maria matari turona ni mekuo uria tugu correct revenues uria tukuongerera wira you know William as always akwerto kari uhoro wa wira nginyo uhoro wa internship turoyaga andu 4,000 riu ni turongereire tuku andu 8,000 those are Kenyans kurigana na andu maruma wira na tugituika turi ya 8,000 cia internship andu maruma wira every single year ni tukugeria kunyihanyia uhoro wa idleness ona tukirwa no horo wa youth na gubanga me youth tuguku mashinani nitukuhota kunyihanyihia horo wa youth niki kiratumire urona tariki kiratumire actually gatheti nyingi handu na irauga ni hard times budget na moritu maingi muno makiria na ngona kiuga budget pain reward thini wa gatheti ya The Standard na turonira Azimio budget itathometwo maraumurukire marathi niki kirathire na mbere you see maina no nginya tukeranaga ma tondu we are the first people tarunda akwira guko ni kurako lami nithu andu abere kunegena gutire na CDF nithu andu abere guko tukiuga ati ngani turenda development in terms of development ruha ni guthi kuhita out of the 3.68 billion ni ngoro ngimenya niki mbeca ini ici ri ndiraguciria kiamba mbeca cigana you know out of the development ya mbeca iria cikuore niki nguhota kunyita njokeria andu akiamba and it cannot happen if we are not able to sustain ourselves as a government koguo no nginya tukeira ma some of these issues uraigwa DM ekiraise there is maundu vote no grow even to their numbers kuria tinda tura vote the finance bill out of 176 ni turaugire yes adu 8 marauga no ana majority yao muma hau corridor marakwira you know ino ni party position but in real sense thirikari finance bill ikarirwo for the first time ikariro ni president na executive na advisors makamigarurania makameshuga makameka na ego ka in the floor of the house tugeka committee report writing tuka participate in the committee in the finance bill private sector ego kana nikironiro na president ya Kenya hadu arakiuga sawa aiko private sector no mwato tideka moiga tutige kwa jena 3% twaje na 1.5 tuone how it will work tuona ne ato forari we have no problem mugaga tugira another 1.5 maybe the next 1 year or the next 2 years kuko gakora atiriri ni tondu ni
kuma wira wao ni ku-oppose thirikari, and we allow them because that is their work. But there are quite a number of members of parliament who voted with us as well. Tono marakinya makaigwa atiriri, I mean tutingitura tuhurithagia andu gicandi mutuhura tuhura muthiuruko tuiwa muthiuruko thirikari no haria turi, if we don't fund it now thino ria tugakorwo naguo another 2 years twaka gwikira measures iria already William Mwakiga no nginya twikire twaka gwikira measures ungira budget ino twa borrow 7 kwa tiga tukubora about 7.718 billion no budget ira turari nayo last 2023-2022 tura borrow ile 1.2 trillion shillings koguo ni tuikurukitie with almost a half ya borrowing na raiga tuthito ikurukitie this financial year niyo ya mbere yake next financial year twahota ku extend na kuongerera andu aria megukoma makiriha igoti the tax bracket tuona mbeca iria tuko tukicorrect mwaka-ini uyu next financial year tukaborwa another maybe half tuthie tukinyete atiriri ona twaga kuhoya twaga gukorwo turahota gwika development rate but in terms of recurrent expenditure as a country ni ture sustain you know to live beyond our means so that's what we have been doing we have been living beyond our means ati gwikinya ginya ni uhoro wa kuriha arimu uhoro wa kuriha borithi uhoro wa kuriha madagitari uhoro wa kugura dawa turamba guthi gukomba mbeca nigetha twi sustain ta bururi riu turaiga atirita thirikari reke tambe tuhote gwi sustain twi sustain ati no twage gukona maundu forte na twage gwaka bara twage gwaka manyumba twage no tuhote guikara ta bururi kungirunda ri then we are heading in the right trajectory no kungituika ati turikombaga recurrent expenditure then ni irima tureja na turikite tutikahota kurithika no mbeca iria boragwo ona mabũrũri maria mangĩ meka borrowing ni infrastructure to nimenyaga mbeca icio na ndakomba ndathi gwaka bara ni kuhingura economy ni kuongerera mawira you know ni gutuma kugie na vibrancy thini wa economy niguo na thirikari igika no tutingituika turi boraga mishara tuoka kuriha maina kihumo it cannot happen. Aya, thank you nwega muno na tugicokereria no tukurora ndeto yo wakiri ginya ya mathiri na ginya uria thirikari ira ukorwe kinyenyihia mathiri na nigetha tutigo gutura turi ngombo cia mabũrũri mogeni na tugithiaga na mbere uguo no nyende na gukorwo kinjariria kuhitukira Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya na ndumiriri ni igire mumenyanya igire thie thiini wa Facebook yakwa ni maina kihumo roho na ngwiraga kwaraniria ni kwendana no ti gugitua cira turamurika cigie uria maundu maikarite ni thiko mwetu kana mathaa manini tu thutha gukorwo tugikiamukira budget ya bururi na niyo turenda gukorwo tugikiona riu thutha budget guthomwo ni maundu tamariko maya tura expect kana turatanya na tukiriro hau no wega nguririkania ati tukinekiria thiini wa ithaa riri ni gukorwo ni na ciringi 300 na iria tukune muhotani witu wa keri ni njira hutho muno makiria tengera thiini wa thimu-ini yaku haria M-Pesa paybill number uthie haria wikire namba ya 570 3131 account name wariga kiugo jaza ciringi wetio wikire 99 nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira 300 paybill ni 570 3131 account name ukwariga kiugo jaza wikire 99 nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira ciringi 300 tugicokeria thiini wa ndereti wakiri na no nyende na ogie na comment igururigie katuni kau ke namba 10 nigetha tukorwo na tukorwo tukigiria niki gituma andu makoma complain uhuru magoti kiba kiugire kuri igoti ni kwirugamirira turipe ucuru tujitegemee no karatathi ka namba 10 ndrona ni tucokio ringi poli ne ndrona Wanjiko ena concern ni kau niko kau riu hau niho turi kira kau na ndi to ndrona Wanjiko anyitite kama huko gake haha ena bendera ya Kenya ni mwendi bururi uyu ni tondu ngirora irinda ni ria bururi wa Kenya riri ni bendera itu ya bururi na turona ithanduku ria thirikari ri ihurite mbeca na ri ihura mbeca uguo turona Wanjiko arori rociuri ithatu kia mbere aroria how much will be spent well ni cigana ikuhuthika na njira ria yagirire how much will be wasted ni cigana iguthukagio na how much will end up in my briefcase ni cigana cikuingira thiini wa muhuko wakwa bwana kihumo ni wega ndathikiriria mheshimiwa akiuga na hihi no gukorwo ni wendi mwega menaguo no kiuria kinene ni kana wendi mwega ucio ra drive ni umenyo uria twinaguo wa kuhota guthondeka bururi kani ati reke tuge kuga ti gwika bwana kihumo twanaigua andu makiuga na ngukaigua uroiga umuthi tigwa areka aroiga u ageka u aroiga u areka u kiambiriria aria moyo horo wa bururi wa Kenya ni ati tutikoretwo na wendi wa guthondeka bururi tukoretwo na wendi wa gukorwo tukiihuria mihuko itu na ndukubatara guthikura ihu muno wapi urore muturire uria atongori itu maturaga
maturaga muturire wa bururi mutongu muno ona ngona minister kana waziri wa Kenya handu muigananie na waziri wa Uganda. Waziri wa Uganda no wicirie andikitwo wira ni waziri wa Kenya ni kamuturire lifestyle ira mena ki ungona mujumbe wa Kenya muthire wake ni gukuonia aya Kawajiko mari hamwe ni gukuonia muturire uria andu ake atongoria Kenya matura ira ni ndirarorire Njugu na Ndung'u capacity ke hau arokire nako KVW ni kwarokire nako gwika atia ceremonio no oima hau akiuma hau ngari ire araingirire to ndirakiri o hau ndanaingira Passat iyo igitwo hau ya kuhingaga Wanjiku maitho ati budget irathomwo na gakari kanini kugo muhuthirire wa mbeca niki maundu maria mabatara guthondeka bururi mwana kihumo ona ti maritu ndukubatara kumenya wa mbere wikire andu moe wira thiini wa ite cia thirikari nio twitaga metro andu aria moe ki moe wira ucokio wikire kindu gitagwo honesty kwihokeka ati mutongoria kira andu niguo ndireka niguo areka atia mbeca iria nyingi bururi ikoragwo bururi wa Kenya ni kura ciuraga no ngenda kumenya ciuragira mihuko-ini ya atongoria tondu gutiri mutongoria utari skyscraper Nairobi ona migiaga thutha mwaka umwe tondu ni ko mbeca ikadaivato ikoima kuna na project cia thirikari ta ure twanakorwo gwa thirikari project cia thirikari itiambagiririo ate tondu ni njega ciambagiririo tondu mutongoria ucio ena interest handu hariku handu hau ni akuheoga tenda ni agwikuona riu nikio reke tugie na kindu gigwitwo honesty neyo ni ita ndiraigua ikigwetu ndinekirwo budget-ini ndikana ndinona handu hegwitwo honest agikirwo nigetha corruption ithire kundu kuriku tondu ona tungirogota mbeca cigana bwana kihumo ndamathio igwitwo corruption ndihunaga tondu tumitaga na githungu excessive accumulation of wealth ni utonga kwigirira utari githia kugo na tungithira tukiuga taru ndironire ni harekirwo kindu kia urimi no ngona kiu tukirekirwo for public relations exercise uhoro wa gutei uhoro tu wa ginya subsidy ya fertilizer tondu ungetha kurora kiini kia bururi u thina waku urimi ni mwenderie ati niki wathie thoko ya Githura-ini gukura mboga ikinungira kuu riu we urathi guthondeka murimu uri utari guo no murimu utigite murimu wiguo ki tariu muheshimiwa ndaigua kiario horo wa migunda Kiambu ni guthire rathira Kiambu ni imwe ya bururi iria fertile muno thiini wa Kenya na ni kuri kindu gitagwo Land Control Act muheshimiwa enda gutuma Land Control Act yandikirwo ni andu aria mari na wendi mwega thiini wa bururi kuma 63 ati kindu urimi wothe mugunda wothe ukoni urimi ukoragwo ugikontrol uri urahuthirwo bikani uranyita taru kirathi kiu araka handu hangikura nduma ni uranyita na skyscraper icio yothe cia kindu Githura na igako kundu gwitwo Ruiru kuria kungi Thika cio Kiambu yothe ni 50 by 100 dito kare na henania subdivision ya mugunda wa agriculture ku nikuo kini gikite ate reke iturore maundu haria mari tondu thina wa murimi ona ti uhoro wa kumwira ni uramu subsidy ati ni uramunyihanyihiria tondu biashara yothe ndi survive ni gukorwo ni iranyihirio garama i survive tondu indo ciayo ni irahota kwendia ndikani uranyita tari gwitu bwana Kihimuna ni njuga kaingi gukuragio ni gukorwo na mburi cia nuthu ni kuri haturihaga mundu kwenja nigetha enja ate maguo handu hariku na thuti cia buru na ha ona ni ndire naona muheshimiwa ndai nayo ndingigurika ini urona koguo rekei tuko tuyone citatongoria na ndireciria kiria giatuingirire thiini wa utongoria na kia ni uguta wa gukorwo tugikorwo tutirahota guikara thi twarie serious ri uhoro waki wa mathina ni ta kufaya faitaga tugithie muheshimiwa wakirire hena mundu muno gatari mega hena gas ni raguithirio bei na hena mbeca cia Hustler Fund bilioni 10 ira korio igikiro kwa budget ndiroiga no guithiria andu kindu no idea rikiria wagirirwo ni gwika ni kuhotithia mundu ucio ahote kwiguragira gas ona akorwo ina ki ona akorwo ina goro umuthondekere uchumi tiga gutinda ukimuhe cosmetic tucita nuona andu mehakaga ukona atari muthungu no aruta nyamwendeki ni ta gitogo wekira mundu ucio eke atia
age kuoneka tiga hotithia mundu gutega thamaki tiga gutira ukimwira ni ndaguongerera ciringi muhote kugura thamaki muhotithie guthondeka tondu andu a Kenya matonga thina wa bururi uyu na kiria kinene muno thina uria munene muno ni ukia thina uria munene ni ki ni ukia tungihota guthondeka Wanjiku ucio tutigio guta mawabici tukaguthuka tatanganyika handu aguthi ni njigua gugithio benchmarking thie imweke research kuu mumenye Uganda ri niki kingendio ni Wanjiku wa Kenya ndio kana urona etherai Wanjiku thoko nigetha Wanjiku ahota gwika atia taru iria ngirikia bwana kihumo gwitu no gukuraga iria no system ya mwenderi wa iria hatiri thirikari ikubatara agricultural office omwe imucete thiini wa wodi organize maundu mariku no ri gutura umwe iria ni twakugwithiria gas uragwithia gas arugeki aya wakiri ni araria wega no ni arathia kora njira agatwara uhoro acoka kora tondu one akiari uhoro wa migunda ri nikio thirikari hingo ciothe kimiki ni concept nikio kana in bill na in policy ndiukaga ati oguo ukona mundu nioka ni ndoka ndauga gwika kiundu ABCD ungikona executive igio kana in bill ni koragwo inform on so many other factors na nikio igwa ni ukona kindu itagwo cabinet meetings ira form what is forming the decision ya tuthie mwena uyu ugira horo wa nyumba and even you look at Kiambu toguo rauga for sure Kiambu kugura mugunda ati ukorwo wina mugunda wa eka imwe urari horo wa million 50 million igana so much money so many people cannot afford especially us no gimirora ginya haria tumira ngondera mundu ikore ndaumira high school kana giuma university gihota gwikombora nyumba ya 2,500 ndiraikara ngomborete nyumba gakombora gakomakirima miaka 14 konda kuri nyumba ya thirikari at that particular time umuthe ubia homeowner na ndigire na stress cia kuriha rent ndigire na 2 bedroom kena family yako hau na maisha magathie na mbere but when you look at it thirikari ni kio rauga atiriri nigetha tuhote kurehe andu aya hamwe handu hatukorwo twina 50 by 100 haha ugaka kanyumba kamwe na ni family imwe mwako mwacoka mwakorwo atiriri kou ri muihita ithatu kana muri andu ana tondu runginya ire tu makigayaga that 50 by 100 ugakirwe kana slums so thirikari igatiriri if we go this direction bururi utugo twa slums wothe ugiuka gwitu karori ugiuka gwitu gatukundu witagwo gatono ugiuka gwitu kundu witagwo kawaida that's what happening kuko nikyo thirikari igatiriri andu aya ari nigetha tuhote kumabanga na tondu migunda ino ni turenda kumihinga tumitu agriculture and Kiambu is very productive but at the same time the population is increasing day and night so what do we do as a government no ginya twicirie atiriri riu migunda ni igugithira kana tukunina but no andu atumarehe hamwe andu hama makoro magikara kundu tagifaga kundu kwarata kwa muno gwitagwo kibagare na no within Kiamba constituency but we have andu imanyitanite goneta slums tumakire nyumba tumahe a decent living na tumahe gitio kiao gia guikara thirikari kaigate mundu no wa thirikari ri reke twake high rise tucoke turehe amenities icio the cia thirikari turehe sewer system turehe thitima turehe mai turehe duka hau gatagati-ini andu amahote gukorwo mena kaundu kega ga guikara maitire muturire wa guikara so no gukuhoteka will it be possible mwesiwa gutiri undu thiini wa thi ngona gutiri undu muritu aikor jikarite ha muthe demo buge it is not difficult na gutiri undu muritu no undu ure muritu no ure tare mwanji ona twanjia tucoke tuhane ta twaire mahanini no turithie tukirungaga gutiagaga challenges ni wewe twanaikara haha nawe hindi ndetha agithita na tuika mbunge bia ciragia na akiri ngako ngikarire mwaka ucio hindi ya direction no ngai ni wa maundu maingi na nyingi gutire undu muritu muno ni uri tari rajio na taru turonire thirikari ni ajia no ungithikire President Uhuru Kenyatta last before a retire na media yothe aragi horo wa housing warikiriria Raila Odinga atana hera thini wa handshake government aragi horo wa housing because we all know the next big thing is housing na number 2 no ginya twanjie gwethera andu ginya gifarwa so the president is saying he has gotten funds kumanaja to a tune of about 27 trillion no andu marenda atiriri kindu gitagwo absorption ati tuoka twaka nyumba citu twarehe mbeca twaka nyumba ithuĩ mũgatuhe mbeca citu iria twaka nacio even if is a minimum interest tugamutigira nyumba na shafi thirikari nayo getha kindu kiretwo uptake na nikio marokire na kindu kiretwo National Housing Fund
iria ego consolidate andu acio. Number 2 na wenda nyumba kuri urithia maramita boma yetu ugathie hau ugaki details ciaku kaga nenda 2 bedroom urenda county iriku urenda constituency iriku na ukagia naga process kau ka mundu ucio kuoyo nigetha ginya mundu uri private sector mundu uri ukoragwo haria banana mechanic aigo ne kwenda go contribute thini wa National Housing Fund nigetha akaheo mortgage na nigetha aheo mortgage ino ndarero ndakarihe beyond mbeca iria arihaga okwa ariha rent yake 3,000 athie nambe kuriha 3,000 agacoka akaheo mortgage ni thirikari ya makirima miaka 20 no thirikari reko uniki nigetha ihote kurehe andu ana kumahe muturire mwega rather than kibira othi ugakora ni frying toilets gutire siwa gutire mai kwa ngigie gututhukia uguo kugeka mwaki andu acio othe ni matoreronire haria hakihandika the other day andu acio ni magia kana ni miture yao nyingi ni ashoka zero. So as a government nikonire ginya pasaris yakiuga andu aria mathuraga I call this is the idea that the government have na ndirenda gukorwo de human ndirenda gukorwo ati ngihenia na kurugama na party position but I want also to think about those people who vote for me na I call this is the idea igihota kumaruta kuma slums then they can do a moru kwa my party leader but I'm going to support this bill on one right ati manito kuhe andu acio dignified life na nigetha ona wathie ku ona ungikorwo ni kunina nituguthi tuninite horo wa slums icio ni kuhota kuona andu acio mena muturire mwega ku ni kiona thirikari iki kakinde geta capitation nigetha migunda ria tari ragithira ri taru kia bure itubia eguko mugunda wa mahiga in the next 20 years migunda ria othe minene tigarite ru especially andu aria aciari mariho rutha ici ni kwendie radio ikaga yano egekwo atia. So the government no ginya iciria atiriri na tondu ni right yaku mugunda waku thirikari ndi na control it's a private property waigwo ni kwendia ni wendia no ni hari kindu gitagwo controlling nigetha na kana urari agricultural land tuhote ku demarcate tuge migunda yothe ya agriculture rutuhote kunyihanyihia horo wa subdivide ni tondu at least andu thirikari ni ageta nyumba nyingi na we tondu ura subdivide wenderie mundu agake flat na nyumba ni ciingiha koguo ni ukureduce ona miakire kana ya migaire yo ya tufuroti tu ni kunyihanyia. Number 2 he undu wakiriaririe horo wa ati mundu ndabataraga I think akuga horo wa market no kaigareke twirane ma mweri wothe wani muthiru akiaria horo wa mboga ati gukorwo ni irathukira ngaku gutirari ginya gya kuria ni undu tirari ginya na mbura. But as we speak now, ungithi na ukugwitu kundu gwitagwo na no kiambu kundu gwitagwo Nazare kundu gwitagwo Ngorongo bebe ikinyete kona kuria gothe kuhanditwo mundu wothe wathire mugunda akihanda mundu wothe waheirwo subsidy ya fertilizer agicoka akio agithia gikira mbegu yake tiri-ini umuthi athio ukarora uguo kona green ire mugunda ucio kaigwa gukena. So in the next 2 or so years uhoro wa ngara gutu ko tukidia naguo na nikiginya president arekire zero rating uhoro wa indo ta bebe uhoro wa indo ta mianga uhoro indo icio kana uragira na nja thirikari ndarihia igoti ni ranyihire igoti nigetha at least tuhote kunyia uhoro wa mutu kamwira tuhotete kugia irio cia gwi sustain as a country nigetha irio cio kare na nikio ronire twaheana nginya subsidy ona thaici ya fertilizer tuyuti kuheana ya mutu tondu there is no way not to any subsidy ya production tondu nigetha hote ku increase na ku encourage andu ingi marime thirikari ira ikurukia thigogora fertilizer wari 3,500 as we speak ni twagere subsidies yo ni 3,500 nigetha to encourage as many farmers as possible cost ya kuhanda cost ya production ikurukethi and the moment cost ya production kana manufacturing ikurukathi then we are also able to create irio na bururi ukorwo atiritu tirathi kugira irio nanja ni turahota gwe sustain kuringana na irio iria turahota kugetha thini wa bururi witu. Number 2 tuthie na mbere na ku encourage orona thirikari ya igana tweherie subsidy ya fertilizer then soka tuthondeke kindu kiretwo aggregation centers uguraigwa wakiria kiarie aggregation centers ni atiriri we uhandaga utwane na kiganda kia waru ni kore gwitwo Nyahururu giuka gitwarwo uguo ni kimunya gigikate ona thaici igoti-ini ni undu wa corruption no the president riga tukarehe aggregations icio ciothe centers we ikorwo wendagia mbembe ciaku kana he kindu giaku wendagia ugatwara haria tukahota kumunyitithania inyuothe as farmers kiria kinini urendia uria tukamithia ko ni kumithia waru icio oko ni kumithia mboga icio itikae guthuka oko ni karati icio tukomithia tugaciga handu hamwe na tondu wega ku ni tunini na twawakiri ni tunini na twakwa ni tunini
aggregation zete na yanyitwo ni county rutu ako ithuothe twi farmers tunyitanite twi handu hamwe twacoka tukahota kuoya irio icio tukahota kuoya irio icio tukahota ku export na gucitwara bururi wa nanja tondu kuri na kundu kwingi kurabatarikana taru ngirora he iria Nyahururu andu maritaga iria bara you know ni tondu bei ya iria ithukite makiria no iria riria riroka bururi-ini ri ni iria ria mutu tondu kuri no horo wa corruption kuga poli nyongera ndagika 10 nigetha tuko twarikia ndeto ici bwana Kihumo ni wega kwira muheshimiwa iroto ti ciothe ikinyanagira kiu mena kio ni kiroto kiega no ngiaga kurota maina kiu ni kiroto kiega ege twararia uthira wa reality ya ni kirarotwo ni mundu kirarotwo ni mundu witoro kendeke muheshimiwa you know na ndo akomoraga ndo akwa kioneki uguo no nginya orote no koro na kioneki nigetha hote ku at least ona wakiri nigetha thie thukuru atuike wakiriri ari na kiroto muheshimiwa ndakirire muthenya umwe uguo agikirwo guo agituika ni atuika wakiri he dreamt he had a dream nigaruga maigoti ni igoti-ini na today he's a lawyer muheshimiwa reke njire muheshimiwa ni wega gukorwo makirota tondu kiu ni kiroto kiega gia gukorwo ati ni mararota andu me manyumba no reality ya maundu ni ati ni ta wakiri no ndigitire kiroto ona unginjira njuke ni mucainithie nyamu icio ndingiuka tondu no nyambire njurie no ucio murakira nyumba maritwa mau mwinamo mwina kuria kurakwo nyumba ndio kana uranyita wanjakira nyumba Mombatha tutari kiriko wanjakira Mombatha ni ngathi guikara ku riu maundu maingi muno makuanite na ni ndirona yo ihana mushimoro gati ukandika hario kwenda guthi guikara thikiriria bwana Kihumo tutire turandika ndio kana uranyita no utandikite ngira website ya boma yetu kende muheshimiwa ndirakwira uti mundu ndeka mubango keho na hetu mibango tukite tuingi twagwetha mbeca thiini wa Kenya twetagwo pyramid scheme no ndigimita pyramid scheme no dalili cia icio na kisiru na katariki ati kuoya mbeca cia muingi nigetha ciarikia kuingira gathi kuhoererekeire kurige ciathire kuna ciekire atia reke tuge uhoro wa nyumba is not a priority at this time na kau ni kaundu gekubatara kuhia thina uria wikuo munene bwana Kihumo umuthi uyu ni gia kuria na thibitari koronire igwa makiuga ati ni maragurire machine ya cancer ta Nyandaro twina baigire thiini wa bururi ndio kana uranyita konde igwa maragurire orukarau kana thibitari ciothe machine icio cia go treat mirimu iyo ni ngiramenya me serious no uhoro wa kugaga ati no wagwithiria mundu mutu no wagwithiria gas icio ni dalili ni iria twitaga populist approach ya maundu gukenia andu tu tondu ona ungikira ona bwana Kimuna ni gutuma gwaku uthi wandika budget wega na uge ni ukugurira andu aku ndege tuonekana ni megwika atia no gukena megukena uhoro ucio ndugukinya ni ndugukinya nini na nigetha tugicokererie ni ngukunegereria mwaro nigetha utirihe point iyo nyambe ngurenge tu nigetha twitwikirie nigetha tugicokereria ngunegererie tondu ni ukwa ni na tumaru tungirira gukiongerera na nigetha tuke twinikirerie ndereti tugicokereria koguo kwa hindari tukwamba gukorwo tugigikirio ro hanini tuna muheshimiwa Kawanji kuma Kiamba twina wakiri Rifathe kuma kuria mwena wa Nyandarua na no muteti na no organizing secretary thiini wa kiama kia na Kenya tuguikiria turi na DJ Blue haha ni tondu wa mutukanio na Canon season ndamuona ni igira na nigetha tugicokereria tuguka turikireria tuingire thiini wa rwimbo rugarikire Urerorera Kameme TV. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako, itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Hello Tattoo Foundation. We are the
Children's Home. Amaretwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor-Njuguna nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩa ciana gĩtagwo Eloi Children's Home. Twĩna ciana 36 tũkera Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana, ti kawaida kũririkanwo no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo, nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo, na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga, makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ, kũhe andũ hinya, koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Watu magabi isho yimbi esibelethweni sami wafikisa sizobona kuloko jabo safike sathi kuyozalwa imbulo enkulu kwahlangana amehlo ngangabaza ukuthi impela yafika imbulo inkosi yabanamandla. Murumo wa kigosho nĩ cama wa karingaringa ndarama ona ciegamba uka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Thank you. No wega muno makiria ni twacokereria na nigetha tukorwo tugikeinekiriria ndereti ito na nigetha tukorwo tugithie mwena wa rwimbo no thukuru there by the way. No nginya tuhutie